Mwathani agocwo ngeithi cia Christmas, Merry Christmas. Nĩ kiumia kĩega gĩa gatatũ Ngai atuhete na mweke wa gũthiĩ na mbere kwĩruta ũrĩa Christmas iratũririkania. Mũthenya wa kiumia Bishop nĩ atwarĩirie ũhoro wa ũndũ wa kerĩ ũrĩa wa gũtarĩria Christmas nĩ kĩĩ, na nĩ atwĩrire na njĩra nene atĩ Christmas iratũririkania ũhoro ũcio wa kũheana. Na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatũkinyĩirie ũhoro wa ũrĩa twagĩrĩirwo kũgoca Ngai na njĩra ya kũheana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraria ũndũ wa gatatũ wa gũtarĩria Christmas ihuana atĩa kana nĩ kĩĩ. Na ũndũ wa gatatũ ndĩrawĩciragia na ngona atĩ nĩ ũndũ ũrĩa wa goro mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na tũngĩtua gũcora mũtĩ wa Christmas no njuge atĩ ũyũ nĩguo mũtĩ ũrĩa ũrĩ wa Christmas, kana haha nĩho kĩhumo kĩa maũndũ mothe. Na atĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa wendo. Kiugo kĩu nĩ kĩa goro mũno na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ wendo. Maũndũ maya mangĩ mothe megiĩ thigũkũ ya Christmas kana gũciarwo kwa Jesu Kristo mothe maumĩte na menyitithanĩtie na kiugo kĩu kĩa wendo. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ wendo. Jesu Kristo akĩarĩria Nikodema mũharitũ ũyũ mũno thĩinĩ wa Johana 3:16 nĩ augire ciugo cia goro mũno tũcithomaga nginya thaa ici na tũkauga atĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire gĩkĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ĩno akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha ũrĩa wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩonanirie wendo. Ngai nĩ atambũrũkirie wendo. Ngai nĩ atambũrũkirie guoko kwa wendo. Tondũ guo kiugo kĩrauga atĩ we nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe agĩkinyĩra kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ĩno na njĩra ya wendo. Na aruta mũrũ wake wa mũmwe okire gwĩka atĩa? Okire kũhonia thĩna warĩ ho wa tene na tene. Tondũ nĩguo arauga atĩrĩrĩ nĩgetha ũrĩa wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Koguo gĩko gĩkĩ kĩa Ngai gũtambũrũkia guoko kwa wendo kĩarehire kĩhonia gĩa tene na tene. Jesu Kristo agĩũka kĩonereria na kĩririkania kĩa wendo. Ndakenagio nĩ ciugo ciandĩkirwo nĩ Paũlũ akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi. Filipi 2:5-8. Na arauga atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkwĩciria ũhoro wa mũtũrĩre waku ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, akauga atĩ ta mwĩcũraniei ũhoro wa ngerekano ya Jesu Kristo atĩ ũrĩa wonire gwĩtanio na Ngai ti ũndũ wa kũhĩmbĩria, no nĩ atigire macio mothe agĩũka akĩoya mwĩrĩ wa mũndũ, na arĩkia kuoya mwĩrĩ wa mũndũ agĩathĩkĩra nginya gĩkuũ, na to gĩkuũ tu, agĩathĩkĩra ũhoro ũcio wa gũkua mũtharaba-inĩ, gĩkuũ kĩarĩ gĩa thoni. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ wendo. Nĩ tondũ Jesu Kristo okire kĩonereria kĩa wendo. No nyende gũkũringĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratũririkania maũndũ merĩ. Wa mbere atĩ ithuĩ tũrĩende, we wĩ mwende, Ngai nĩ akwendete. Ũguo nĩguo Ngai ahuana, Ngai nĩ wendo. Gũtiramakania ũrĩa ũhuana, Ngai nĩ wendo. Wendo wake ndũcenjagia, ti atĩ nĩ tondũ wĩ mũthingu mũno wendo wake nĩ ũkũingĩha, kana ũkorwo wĩ mwĩhia mũno wendo wake nĩ ũgũthiĩ thĩ. Aca, Ngai nĩ wendo. Wendo wake ndũcenjagia. Twendete ũrĩa atwendete ira, ũrĩa atwendete ũmũthĩ na ũrĩa gũtwenda tene na tene. Na ũndũ ũcio no agũkũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩa Christmas ũmenye atĩ we wĩ mwende na wĩ mwende na wendo ũtacenjagia. No to ũguo tu, ũndũ wake nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aragwĩta na nĩ aranjĩta tuonanie wendo. Ngai nĩ aratwĩta tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio wa rũgendo rwa wendo, na nĩ rũgendo rũnene, nĩ rũgendo rwa gũtũũra ũhoro ũcio wa kuonania wendo. Na nĩ maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ kwenda Ngai, nĩ tondũ kũringana ciugo cia Jesu Kristo makĩaria na mũndũ ũrĩa okire kĩmũria atĩ nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩrĩa rĩnene thĩinĩ wa Mathayo 22. Na Jesu Kristo thĩinĩ wa mũhari wa 37 akĩmũcokeria akĩmwĩra ũhoro ũcio wa kwenda Ngai. Na emwĩrire ngoro yaku, kwenda Ngai na ngoro yaku na muoyo waku na mwĩrĩ waku na meciria maku na ũũgĩ waku. No agĩthiĩ na mbere akiuga atĩ to kwenda Ngai tu, ũndũ wa kerĩ kwenda ũcio mũrigainie.
na koguo nĩ twĩtĩtwo na nĩ tũhetwo mweke ũcio wa kwendana gũkinyanĩra na wendo. Na nĩ njũĩ nĩ mweke mwega twĩnaguo wa Christmas, tũkĩririkanaga ũhoro wa wendo wa Ngai, ona ithuĩ tũkinyĩre andũ arĩa angĩ na ũhoro ũcio wa wendo. Okorwo nĩ mũndũ mũhĩtainie, mũkinyĩre na ũhoro ũcio wa wendo wa kũrekanĩra. Okorwo nĩ mũndũ mwĩtainio, mũkinyĩre na ũhoro ũcio wa wendo wa kũmũhoera maũndũ mega. Ngai nĩ aratũhe mweke wa gũkinyanĩra na wendo. Merry Christmas, Ngai atwende na atũrathime ihinda-inĩ rĩrĩ na tũkinyanĩre na wendo nĩ tondũ tũrĩ ende.